President wa kĩama kĩa FKF Hussein Mohamed nĩetĩtie mũcemanio wa kamĩtĩ ya NEC aramithino tariki 15 agenda nene arĩ kwarĩrĩria mĩgendere na mũrutĩre wa wĩra wa mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩkĩ. Harold Ndege na ũrĩa nĩ mũthaki wa tene kĩrabu-inĩ gĩa Tusker FC na timu-inĩ ya Harambee Stars na ũrĩa nĩwe ũrĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ akĩheo order nĩ igoti kũgiria kamĩtĩ ĩno kwarĩrĩria igũrũ rĩake nginyagia cira ũrĩa ahandĩte ũkorwo ũgĩtuithanio. I think the president should have taken the internal problem solving mechanism to sort out this matter, because the constitution says that if there are any issues they need to deal with them internally, but now it has spiraled and gone out of they've gone to the sports tribunal. Gĩcunjĩ kĩa 41 gĩa gatiba ya kĩama kĩa FKF gĩgĩtarĩria wega mĩtaratara ĩrĩa ĩbatie kũrũmĩrĩrwo kwamũrithia mũndũ oro wothe mũcagũre kĩama-inĩ. Mamwe ma mĩtaratara ĩno arĩ ndereti ĩyo no nginyanagia yambĩkwo nĩ kamĩtĩ ya NEC orona kana gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa ajumbe thĩinĩ wa FKF. Kamĩtĩ ya NEC nĩyo ĩbatie gũikia kura ya kũmweheria CEO gĩturwa-inĩ gĩake. Ningĩ ĩkoiga gĩcunjĩ kĩa 2/3 nĩkĩo kĩrabatarĩka gũkorwo gĩgĩikia CEO nja wa wĩra wake. Mũingatwo arĩ na rũtha na ihinda rĩa gwĩtetera mbere ya itua rĩa mũthia rĩtuĩtwo nĩ kamĩtĩ ya NEC. There are rules and regulations, you know, and in event that there are violations, I believe it is also upon the president, who also does not have the authority to employ. He can only recommend. Yeah, so authority to employ rests with the National Executive Committee, and I believe therefore that in an event that there is probably gross misconduct, then the first port of call should be the National Executive Committee, where the person in this particular aspect, the General Secretary, is supposed to appear, you know, before such drastic measures of writing letters of to show cause. Rĩu anyitĩte mi gabira gũkũ bũrũri-inĩ makiuga haro ici thĩinĩ wa Kandanda House nĩ gũkorwo ikĩgirĩrĩria gũkũra kwa mũthako ũyũ. You cannot, as a president, work even a single day without, you know, talking to your Secretary General, because there are myriads of issues that come up every day, some from FIFA, some from CAF, some from fellow member associations, you know, that requires prompt response. They need to start preparation of AFCON in good time. These wrangles are going to their side shows. They need to now concentrate, because for the first time Kenya is doing a pamoja bid for AFCON, which is Kenya, Uganda and Tanzania. Thutha wa igoti kũgirĩrĩria amemba a NEC gũkarĩrĩria ciĩgiĩ CEO mũthĩ wa aramithi ĩno, kĩrĩa tũgweterera nĩ kuona kana mũcemanio ũcio nĩ ũgathiĩ na mbere, kuona FKF ndĩrĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩte gũkinyĩria na rĩu. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inooro TV, njĩtagwo Mũgure wa Karuirũ.